Mwamukeri magongo na mandwairo kwena thina uthoni uria ndakwiraga ni guthio ni mathire andu ana magithie Saturday na makirikia marikia tukiuga hae thuru na makihurira thimu ni ndiahotire guthie makihurira thimu makinjira ona utuka handu manjuragia makanjuria ukito ni maretia ukiri ukio kuoneka atia ngimera ni ukuguthukio ni mundu umwe ti ati andu maumane thutha mathie kuu uthoni ucio ugigithira na gwagithire wega muno toira ningi ni gutinda uguo andu magithomwa gutire gukiuma murahunjirio tujeirio muno mwakirara wega tujeirio muno tokeria kenie jokeria tene kawaida ni gukira tene ni ndienda uhoro cio wa gukoma twi muce wa gukiraga ngatha cigana mwakira wega nitwarekia Friday eko wothere tuma na Saturday nitwarekia eko njerete na ira riu twathie ku wokira ndari ukira wega Lord have mercy maundu maya uria matuonetie ri maundu maya matuonetie yo wogitwerete ni murahutirio ni mundu kambi ni ndigwata ati horo wa ira ni wakiarahuka ana niguo kwenda gwita wa ira ira ndio kunjirite warahuka ni maundu maya reke ngui twakenja kuharuka turete kuria bara-ini mandu aingi andu kindu atatu no tutaganite ti muthia thwa story tutaganite muthia nake ri no ora athuri maharukagia igoti uguo ukaharukia igoti uguo akaya kuribariba na ni ugikira igoti rwagirwo ribaribe ugakurura ni kuri muthiora kwanyu athu ni kuri muthiora no ni njui muthiora wa Gitombo igotire kundu gwetagwo Gitombo kwa maiko kana ni mbare icio akorwo ni ucio athameire kuu tondu muthiora ucio ri akorwo ni muthiora ucio ni ni atakire wa tene akirinde maragurire mugunda ni wo githameire kuu muthiora wa Gitombo ri ona makiharuruka harukite uguo me mbere yakwa maharukite uguo na ithio tukire thutha harukite uguo muthira wa Gitombo kwisi andu wacio ndaratwira ni wa Gitombo no ni ahana to ni hindi maragiukire igoti no igua ndana riba na ni ndari karibaribu ni undu wa nyenje kana ko no wakuite nyama ikiriganira muhuko bia ikeingira riu nda ukaina mio ndana riba karibaribu riu abatete uguo ri atuhio tuharurukite uguo ri giria ni we giria ni njui giria giria kumbe iguma igoti ni thiini yathie kiambataga no ni rumanaga kariwane karakana giria ndirumanaga giria ti onjorori okay ne ndanyita giria na njorori onayo ri ndirumanaga utamirumithi no ngimirumithia iru ri ndingiruma riu ri haya na tondu wararumithia tigana na ngiri na njorori haya wacoka kwe giria njorori ndagutigira haya giria na kwambata kuna karugari kuna kari mukiharuruka aje kwambata yapata yoka hai iguru wa igoti yacothiriria haya yona nigukiire yacoka giria ina cockroach no nene ehana no uiru ayo no twa mucembe ina njorori ni uiru ucio no ni nene ni kiraihu no ni kimuthemba kiu kia that kind of kinyamuta kiu ni ndingoingo ndona ndingoingo kiraihu ekaraiha na kagoti kara ka ndingoingo ri no kwakorwo ikirite kairo pio na moko mayo ri ni mamwe muno no iguthece uguo ta magitono ya babata ya soka gire nere gabaga titakiura titaki utuko ona ndungikoma ndamenyita ogaragia komia thoka miega thau ya batari yoka ningi shati-ini ya muthiora wa Gitombo haya muthiora ri yakinya ha ngingo-ini ri ithie kanyita ka ndo maguru mo ta magitono mena maigua muthiora igwaga betio ka haya gicinga nake ha thutha ri auga ne nyamwe ne ndo ya kunyita ha ngingo
Gaciga erwa muthira muratiriri negothe riu nake okuguthani ihenya ri hakiriti na mwe no ndiramuruma no kunyita no ni munyitite okay naigua hekaya mukamuthece otakebu one takebu muthira muratiriri guthanya mo nake gaciga ri ndaneciria kuguthatia mukwanjo uma naguo ri muringa wa ngata agwa giria na muthiora ri yacio thi Negothirwo ya gikua no rugiria na muthira me hau rĩu na githe tũkĩndu mũtikĩmuoye akere rĩu ithe tikomuoya komuoya ũguo rĩ ithe titwetha mũndũ wĩna kagagati yendie gakagagati gaguthugua mũtoka gaguthugua ũguo nĩguo kire wakiuga ndakunyita gĩcinga we nĩkũnjĩtĩkia gake gĩcinga rĩu ithe tiwa wanjĩra ndeme gũthe na nĩma nĩ ngũthe ndacomora mũhuko ũguo niĩ ndiaga fast chokora mũhuko ndaruta karembeko ndakaiga mwena ũyũ ũngĩ ndaruta kagagati ndakunũra wega ndahutia ũguo na kĩara Othio thiriba ngatu. He handu ndendo nyitira nduranyita. Ndiranyita. Wanyita. I'm very alert. Ndanyita. Gathege. Nyamo neguo. Ndina kagati moko-ini uguo. Atheca kĩara. Nenda harokia. Na nĩ ũtamataithĩte. Aya. Ngĩthiĩ kũmũthugu ũguo rĩ. Gareti wau. Ege mundu nyamå nä hurunje njinde muikirie pa nguthire kwa jaha guoko-ini hau kiande-ini pa ndaguthura ngathĩti wena kagagati gaku rĩ mundu wakwa nĩ kuthona ngathĩti ni mundu wakwa nĩ kuthona mũkwanjũ rĩ na mũthikĩrĩria rĩ nĩkĩ kĩna bata no wĩna bata reke ndige no ũyũ tondũ harĩa athuri makũmũtangakĩra ndinyite ngathĩti rĩu ndakuthi harĩa page ya mbere twatario momwe Koma kirathi ĩno ti theru Koma ũmwe tũinũkanie arĩu 10 makĩnyua kĩrabu mwena wa Mũrang'a rĩ marabanĩrio na maranyitwo no ugo maranyua na meho maranyua gatia hakiandikitwo wega ungena gatheti ungena handikitwo ndemwe cikumĩrĩirie ũcio kũrĩ kwa OCBD wa Mbogo kũu no ngakandara kũu nĩ mwena ũcio atia tweterio momwe tondũ ngĩthoma harĩa kĩanda rĩ nĩ maraigua kukuru kakara kũrĩa nja makamenya borithi nĩ mahĩtũkĩte rĩu nĩ thaa cia kambĩ kukuru kakara kuku omwe tũinũkanie Koma kirathi ĩno ti theru kacaga rĩu tekaga mũtwe mũrabanĩrio rĩu ona nĩ njohi ũngĩnyotoka na kũna nĩ mũrimũ ũrerwo wambe ũikare nyũmba wĩhũge ona Kenya si macoi ma stress waigua na makĩnyita ona rĩu ti mũrimũ ũgũgĩtwarĩra nginya bamĩrĩ yaku we nĩ wanyotoka ĩ mũtumia waku tondũ me nyũmba na ciana ciaku rĩ wamakoria kĩmũki gĩake matwarĩre nginya kũrĩa na makumĩrĩire ũguo mayanĩrĩire marenda atĩa nĩwona tũikaragĩrwo sina tabu maranyua marorete na thĩ tarĩ kũhoya marahoya nĩguo mũthigari angĩikia ritho ndakamone ona tarĩ itĩ ciĩika nĩ kwenda andũ mekanyĩre wathiĩ na gũkũ Mũrang'a ndahiũ kana haha thutha kũrĩa mwena wa Kilifi andũ arĩa maracererwo nĩ kabiũ maramunywo magego ngai nĩkĩo andĩkĩtwo wega aca ũcio nĩ hinya mũkĩru nĩkĩo ngathĩti andĩkĩtwo wega kandĩkwo wega ta wega ũcio nĩ hinya mũkĩru ngĩthoma nake mwana inchi ekanyĩre Stroke 16 Cup 9 ĩrakiuga atĩrĩrĩ nĩguo matikarĩe maica rĩ mamunywo magego ma kũrĩa maica athiĩ hau gatagatĩ ndagĩthiĩ harĩa gatagatĩ ndathiĩ kwĩ mohoro metagwo international aya waroga rũraya nyamũ rĩu nĩ ĩrakinya international nyamũ gũtirĩ kũndũ ĩtarathiĩ no indeire paper aya ĩrauga mathĩna maya mothe matigirwo nĩ Barack Obama president wa US Trump kuga
Makora mask. Athondekaga mena mutumia wake. Agithoma haria cap stroke 16 cap 1 stroke 16 cap 7. Arauga atongoria matuo ni Barack Obama. Nio matumite maundu ma mahotome. Matumite bururi wa kuu hotome. Twakiuga haithi tondu bururi-ini wao ri. Maraiga atia exactly Trump araiga atia. No Trump. Atongoria la matigiro ni Barack Obama. Acio nio matumite bururi wage mubango mwega. We ekite atia? No wathimurira ku. Athirwa ku. Ti ihinda riri. No gukite na no tanoka. Ri ni ihinda ria wihuge. Na kwaga kwaria carelessly. Ito no turamwirorera. No turamwirorera. Na mbere na kunjira maria mengathiti. Ni ngukura tondu ni harimo tondu hau kianda ri. Haria kianda karaini karia kianda. Kanyimu kaniga story kanini muno. Karaiga atia? Kamuthi muno kuhute ngui na magigi na ngiria. Tondu mandikite Ngai nyane nya kana ni ithano. Mutumia umwe ri konyoka kuru eciritie ni ngui mwari ri thimu-ini yake ri akimukira ringtone ya ngui. Nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.